Manager wa cukuru wa mũthingi wa Roka Preparatory ĩyo yonekaga Mwea thĩinĩ wa Kirinyaga County. Cukuru ũyũ nĩ mũikarau na mĩaka 26 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie, na tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na mũfumo ũrĩa tũrathiĩ kũinĩkĩrĩria wa 844. Twĩna kĩrathi kĩa mũthia gĩa class 8. Irathi ici ingĩ ciothe ma adoptĩte CBC, ambapo leo twambĩrĩria kũingĩria junior secondary na twĩna kĩrathi kĩa mbere, which is supposed to be grade 7 kana junior secondary 7, na nĩ twĩharĩirie onakorwo pengine kũngĩrakorirwo na mahinda maingaingĩ nĩ tũngĩreharĩirie wegega, no ona rĩu twĩna mwĩhoko atĩ tũtiremwo, tondũ njogu ndĩkĩremagwo nĩ mũguongo wayo. Nĩ tũgũtoria harĩa tũkũhota, tondũ irathi twĩ nacio, arimũ twĩ nao, pengine kidogo laboratory, no maũndũ maya mangĩ mothe, kĩwanja, mũgũnda wa kũrĩma, swimming pool, we have them in place. Koguo ndikwĩra kĩrĩa kĩngĩtũma tũkorwo tũkũremwo. Mabuku ma gũthomithia ona nĩmo manyitĩte na moko mothe ndĩ namo, na koguo no kũnengera mwarimũ arore context ĩrĩa gũthomithio grade 7 na tũthiĩ na mbere na mathomo tũkĩeterera grade 8 next year. Ndoka thukuru wa Roka kũrehe mwana wakwa wa junior secondary. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana tuoka twamũkĩrwo cukuru nĩ manager wa cukuru na secretary wa cukuru. Nĩ tũkenete nĩ management yakuo, tondũ ithuĩ tũrathomithagĩria ciana o gũkũ, tũtina struggle ũrĩa aciari mara struggle gũthiĩ gwetha cukuru. Ithuĩ nĩ tuoka twamũkĩrwo wega, na ciana citũ nĩ tũrona nĩ igũthiĩ na mbere na igĩthomaga gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC, tondũ nĩ gĩthomo kĩrageria kũnyitĩrĩra ciana na nĩgetha mwana akorwo na career ĩrĩa ekuoya thutha wa gĩthomo kĩu. Kĩoguo ithuĩ twĩ aciari nĩ tũkenete na tũkauga Ngai wa arathime cukuru ĩno na arathime ciana citũ ikĩambĩrĩria junior secondary. Tuoka twamũkĩrwo, twaheo registration form, twa register, tuonio uniform ciana igũthoma nacio junior secondary, tuona nĩ uniform smart, na tuona environment ya thukuru nĩ njega, tuona ciana citũ nĩ igũthoma wega, na nĩ tuona nĩ kũndũ kũharĩrĩkĩru wega na nĩ kũndũ kwega.